na wathani yariukire na hinya na wathani yatiangirio ni undu wa meya maitu agitukwira waganu witu agitura tukigia na wiyaci tukihonera nguraro-ini ciake Hallelujah, Kristo riu ni muriuku. Hallelujah, riu ndari kaburi-ini. Na nikio nitwigwatĩire muoyo tutingĩrumwo tũrĩ arathime tũtirĩ ngombo rĩu tũrĩ ohore tũtirĩ gũkua rĩu tũrĩ muoyo-ini tũtirĩ gũkua rĩu tũrĩ muoyo-ini na wĩyaci tũkĩhonera nguraro-ini ciake tũkĩhonera nguraro-ini ciake Hallelujah, Kristo riu ni mũriũku Hallelujah, riu ndarĩ kaburi-ini na nĩkĩo nĩtwĩgwatĩire muoyo tutingĩrumwo tũrĩ arathime tũtirĩ ngombo rĩu tũrĩ ohore tũtirĩ gũkua rĩu tũrĩ muoyo-ini tũtirĩ gũkua rĩu tũrĩ muoyo-ini yatiangirio nĩ ũndũ wa mehia maitũ agĩtũkuĩra waganu witũ agĩtũhũra tukĩgĩa na wĩyathi tũkĩhonera nguraro-ini ciake tũkĩhonera nguraro-ini ciake hau mutharabai-ini niho twahoneire nguraro citũ hau mutharabai-ini niho hotani witũ waumire haleluya Kristo nĩ mũriũku tũkĩhonera nguraro-ini ciake tũkĩhonera nguraro-ini ciake Hallelujah, Kristo riu nĩ mũriũku Hallelujah, riu ndarĩ kaburi-ini na nĩkĩo nĩtwĩgwatĩire muoyo tũtingĩrumwo tũrĩ arathime tũtirĩ ngombo rĩu tũrĩ ohore tũtirĩ gũkua rĩu tũrĩ muoyo-ini thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 27 ũrĩ mũcio tuginotana Inooro FM happy blessed Easter Monday happy Easter holiday Rĩu karibu sana kuma thaa ici kinya cia thaa 7 cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka he mũndũ wĩ holiday he mũndũ wĩ wĩra-inĩ he mũndũ wĩ handũ agĩthiĩ kana akĩhũndũka akiuma holiday ciake abamũkĩra ngeithi ciaku cia rũcinĩ how are you good morning wĩ mwega wa mathaa mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo Easter yaku ĩhana atĩa nĩ ũrainũkire kana ũrĩ o Nairobi ũkĩmatha karibu sana mathani matatu mako matha gũthũkũma gũtukũra wĩra na ũmũthĩ nĩ Easter Monday tarĩki 3 mweri wa kana mwaka wa 2026 timu ya Kenya na Korea Kenya karibu sana Facebook atu live Inooro FM YouTube tu live Inooro FM X ane Inooro K TikTok Inooro FM 22989 kuna kuone mwana wa SMS Ugathi mwana ucio muthikĩria ntũgũkuona reke tũmenye we Easter Monday yaku ihana atĩa reke tũmenye we kũrĩa ũrakũngũĩra Easter yaku karibu Kristo nĩ mũriũku ndarĩ mbĩrĩra-inĩ rĩngĩ nĩ atoretie gĩkuũ haleluya twarĩrie gwa 22989 toka mwana ucio nĩ mwena wa SMS tũikĩte kĩndũ gĩtagwo Monday Blues Hallelujah, Kristo riu nĩ mũriũku Hallelujah, riu ndarĩ kaburi-ini na nĩkĩo nĩtwĩgwatĩire muoyo tũtingĩrumwo tũrĩ arathime tũtirĩ ngombo
muthenya mwero kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wokira rucini wa mathaa wakora wina hinya kumagara koragiria maguru maku thi raka Ngai ni thengio ndukoragwo wari wa kawaida atikwagira sa na tikuthinga wa mathaa netha na tuki wa Jehova na iria aturokagiria orocine na nikio tumwiraga ani ngatho karibu sana riu muthereke favor ya Ngai atirania na ithu mundu wira-ini wake mundu hurukite andu favor ya Ngai atirania nawe we nawe orokire kumatha ndukainuke moko matheri we orokire kumatha reke gwaku kununge gitunguru. Good morning gitagwo Wakaresh kana Wakarete kana nyina Muthoni kana Ruthu hallelujah Kristo Vaza ana muthuri niko tana mera muthuri wa Kristo itha wa Muthoni de muthuri wa Kristo mukuatia ito cio tiwe itha wa Muthoni unie de nyina Muthoni ndo atwerire wewe wa hikeire Kristo Kristo tiwe itha wa Muthoni ndo agatremega thig. amen guys. Yes, how are you? I'm very fine. Happy Easter. Happy Easter. Happy mabura-ini Kristo ndakiriokete nariokete ndari mbira-ini ringi na kiria tungihoya ni ati ogwo ariokete na mo mathina maitu maundu maria manatugia tumere bye bye wega twambiririe muturire mweru muturire ucio tweriragiria eko ni mirimo tumere bye bye kuhara guthina ogwo Kristo ariokete muturire witu naguo korwo kiriuka wega ta wega ni mwega. I had a beautiful weekend. Riu menye hena ndu category igire haha. Friday kwari thiguku wega Saturday ti weekend Sunday tira no muthe ni thiguku no muthe no thiguku he mundu tathire wira Friday ndathire wira Saturday ndarare wira ira na ono muthe ndari wira agacoka wira thiku inya cia holiday njega hena Wakarete yes Friday ari wira Saturday ari wira Sunday akiuruka hanini Monday wira muno na twero tuthome ntwarehire ongerera githomo riu ngikoro wira mundu wothe wira akikora no ingirira wira Friday Saturday weekend no na ndona kora na kakorari atwaro kongoyagira gukwera kuriuka kwa mohonokia wikarire giti kia wira ongerera githomo ogwo ithwe goko kuma Jeff you have a long way to go. Jeff Kuria yogo matara kwegera githomo kama gwaka ngethe no kama une mwega Friday ndokire wira no muthe ndari wira ira arari wira ni kwegera githomo at least ucio nyokete muthenya umwe okera gathomo kanini guguteria weekend no ithwe twi nawe na ari angi ongikorwo ati nginya bara gutire na ona tutingirora tu gutire ngari nginya bara kabisa ni guthoma tondu andu me holiday ithio turo tuthomere turathomera aciari ingionire imwana ri ukiathire cukuru ya boarding ya boys ri otherwise gutire na uru Ngai ni mwega weekend irari njega na it's been a beautiful weekend mwena wakwa ikoretwo very busy tondu ma Friday ndari na maundu meri ndathire birthday ya Edgar Thenge kuria Ashaki Gardens ya Ruiru ngiuma kuu kindu thaa thita cia tuku andu hako inuka ri kanitha gwitu kwari na kesha na ni ndetereirwo ngithie Siloam Global Church haria Utawara ngiuma kindu thaa 11 ya rucini ukihurira kindu thaa thita cia muthenya Saturday riu Saturday imuthenya ri ndarigo ni kiurenda kunjukiria thaa thita cia tuku kumbe ni gukiire ndokera Saturday ningi ndiragitinda Sunday tutiragira ira ndirakiri guku wira ngiuma ndiragithie kuria kwa mundu Njeru thiga Saturday ni kwari na maundu maingi tondu gwakiri na bara ndie ni kiarume maroranagia aina bara kwari na bara ndirareka mawe ni mararoaga niki yo gukena na guceria bia you see that eta go vuguvugu vurugu vurugu iyo ri ndirakina majembe na nirari na mundu uyu gwitwo Mbavu na Mbavu so hari bare yo ri undu wa mbere hena mbeca nyingi muno iraigiriirwo no undu wa keri ri bare yo ikendio muno kundu gwitagwo online pio kwanza Mbavu ri Mbavu arendetie guoya onanie ndroire Mbavu uko ni ri ararumaga nginya reka njimwe na nyoka
ekaga jimu oguo ena nyoka haha ngingo ngona uyu uri ageka majembe ona ndirameromerire baitha wendi ko maundu-ini macio muno no ino ni ndirameromerire oh, it was very interesting no babu araguthirwo guko gwa thuri ma aguthirwo nda aguthirwo gwa thuri aguthirwo nda aca ma mundu wothe arorete video iyo araringwo nda ma ticio iraringirwo amenya wendo cire ticio kawe hareire ndamenya nie ndronire hau aguthirwo gwa thuri kuu ni gwa thuri ni ndonire tari nda ndio weakness ya thuri nginya kiona tari ga script kimbango ndandere thina ndamahuhia mere no wacokereria no gwa thuri no ngikohana atia kana weu aguthirwo guko gwitu aguthirwo emwe tu ariganirwo ni nyoka yake no ni mainokirie mbeca njega mucie and they kept us very entertained ikora tuika ni gucokerwo na part 2 kwina part 2 ni gucokerwo tondu andu aria aobina ri na mosiria ri kwanja mosiria ni aruga yari script ni gubangana nigetha andu macarie mbeca ikora tuika bare ni gucokerwo andu ingi maraigirire bavu riu bavu arauga atia tondu nyathire nginya thibitari bavu kureko ga video agika jimu acoka riu kangi ehwheelchair ena gitauro giikagire mundu aikagirio agithie ward ahuritwo bara akariganirwo ni uri oi na no arakora majembe ringi na no aramugira ajeto ceka lazima uri arenda kumukana ena twana dioi no koruo ena twana tondu ndirona ta kainokia kiria guko gwitu no ni mathondekire weekend muno irare busy by the way they kept us busy. We can also appreciate Oga Obina gubanga nditi muno teo nega koro ina publicity teo ti undu muthu Oga Obina big up no ni baramebangite igacoka igasponsor ni andu aingi ikagia ma sponsors maingi muno na Kenyans bado makamirumira na njira njega tondu kasarani kwahanago kurahanago bara iyo na ni njega tondu ni ratuma by the way na wathani uria wikuwe na maundu maria me bururi uyu ri tungiaga entertainment teo ni twaguruka Kenya nyuna kira makira ni atiriri hamwe na aria maraheanite iheo ri mutongoria wa bururi nyaraigirire mbeca cigana milioni nyima muhotani ona ni milioni 2 in fact araigirire muhotani ndarari na mwena aca mundu ria kuhotana ni aramuheaga milioni 2 no kinya aratagetete bavu no na Kenya moyo uguo ri moyo ni aigirire ri mekuria makiona mbara ri no maraugaga one time ona yana tawani milioni aca matira tambura maraugaga atia one time na ni ande ndamenya ngoro-ini ya mutongoria ni Jopio Pio ri araigirire babu aigirire ngoro yake wamurora wega handu hararia aigagirira handu araikire wega muno ni matukenya na weekend babu kuratuika atiriri babu kuratuika ona uria wamuhoire ri ari na thina ahoirwo no ari gwa Kanyari no amwitanagira na igoro athire kuhoerwo gwa Kanyari ari gwa Kanyari niko athire mahoya no tani watuika hau niho thina umire haria athire kuigirirwo moko ate hau niho thina umire niguo andu marauga ngarigwo atiri kama Kanyari matakinyaga ndioe no riu kuratuika maguta akirwo ni Naipei Naipei no iria tuikire referent Naipei no iria tuikire bare uria wakiria uria wa nudi uria wa noodles no wakanaga maguta kou riu no wakana ungihonoka gwa Kanyari ri Naipei no ukana gibakuri kina maguta kaba karathima nyariri ciaku nyau ya githaka oyo ni araitiriirie babu maguta babu ri na nä kä raiguire babu agaguthirwo gwa thuri tondu nona connection ya noodles na gwa thuri rä nä kä agaguthirwo gwa thuri rä kwatuä ka hau nä hotani rä kwatuä ka ä no ängä rä acarie må ndå å ngä athiä gwa Bishop Ben no athiä kå ndå kå ngä no athiä itha gwa Bishop Ben ona kaba athiä ahoerwo nä må ndå ta Maina wa OTC kana ng'ang'a ng'ang'a rä u egåthiä kå ndiru nake tarä we majembe wega kå må hå rä ra shut up ng'ang'a kwamba kå må hå ra unataka nini anataka ushindi ongea shut up
Kwanga ngonge thie te wathie ni getha ukahotana mbara ri amba gukuhurira ku Tia kweli ni harumiria andu mugate wa ngiri kamugate ka ciringi 50 ri karaumire ngiri ta 60 meretwo na ni marangathetie shut up simukuja mukure na ni thao Avikaria good morning and a face Elisha elire Gehazi Ingora maitho wone wega Aria me mwena witu ni aigi Withuci tutige gusakaya Utige kuina maguru yakwa Na gutari na mwihoko Mwihoke tu Usudhiririe jata taifurahimu Ngoro yakwa norirugama Ngoro yakwa Moroboya Wakwa nowe Osho mogitere Roirigora kwa Nyararia ngoro ino inywe Ikiriria imwe goria gutari Jehove kutarira metha mbere yanyu Na ndaigiri inywe neinywe ndiriaga Inywe neinywe Arui na ngoro eno kaimwe na haroma Nonguriherio Na mwanya njajwiri riu nikurite jwiri yaku Arui nani mutithie hanene Muroboya Ushoke ati wa moa Nowe diho kara Mugitere Ruirigora kwa Nowe chisu Menyereri Mahide makwa Nowe tu Matiko ino Hatekai neno Owe gore Muroboya Wakwa nowe Odu nowe Mugitere Ruirigora kwa Osio wehodhu wakwa Nyereri Jesu no Mahide makwa Matiko ino Hatekai neno
Ukumakio nikigoroindo Ukumakio niki Jehova niwe ogukuruirira Ushomurori wa Isiraeli Yeni Jehova Akomaga kana hitwone toro Yahitahone toro Onakoro hana jabezu Umwehoke tu Nowe jajina nowe wakiri waku Koro yaku Wamwehoka norehotana Norirugama Moroboya Usiore hinyamana Nowe Jesu Nowitere Wakwa Rohirigora Wakwa Usiotani hani Mutugateri Paul Moi Naruto kwa Murubuya Thai nyamuthikiriria ina deka 45 kana thai thano tigetie 15 mucio tukinota 9 FM Easter holiday and then Easter edition ya githagia thireka tugane githagia kumatha guthuka magutukura wira igikinya mugwanja indo ikora irometie moko karibu sana. Thank you kwa kinyeta kure kwa 22989 asante sana timu ya Facebook timu ya TikTok YouTube ko guothe thank you ona wikarite we silent listener duradia dureka atia no matuma kumethini wainoro na momoko no bere maratukura kane hede murare cia Easter asante sana. Nitagwo wakaridi na niye jetagwo Kamode umesalimiwa sana no Wagithio ni mucina wa Qmist chairman ni chairman mucina wa Qmist ni akogeithia muno ni wagithio ni George Muhia ni ndageithika sana ni wagithio ni Helen Magnesius Steve Tata asante sana John Shikigwa mama Keteraji ametagwa John Magi ekare kimoso viwaga thabe Honorable Safina Kenya Ajui Stanley Washira wa Murata Buchare na Philip Kangara kana Mr Philip Kangara kuma county government ya Kirinyaga pasaka njema kuria ikari othe a Kirinyaga icimendithirio ni riri ni senator wao witagwo Kamau Murango ni ndemuwe na kana uma guku rucini kana arari guku ira Kiririmbi ni ndamuonete ana njire aikari othe a Kirinyaga county ni mendithirio Easter njega ni senator wao witagwo Kamau Murango. Ile kitu anachofanya ni kwamba anaongea Kiswahili kingi na ni kizuri pia Kiswahili chake ule mheshimiwa ni wakuria ni wako Murango kwa wako ndize tiwe ndiroria akarinde no wako Murango kwa eko no wako no wakirinyaga taria githwari riu giake masa taria githwari kya Murango hapana nduga na githwari kingi lakini asalimike sana na tuonera engineer Karanja Kefisho Gora maitho wone wega atuonera former PS Karanja Kefisho mugeithie sana na wera Karanja Kefisho zaria wakare sakaya otiga kuina magoro yakwa na gutari era Karanja Kefisho Murango ndugwitwa Murango wana Karanja Kefisho ethe wakare agentry ni agukua akarende ni agukua na pressure iguru
niki uragorire kanyamu ga pressure orenda kuigana chemist kanende ni agorire kanyamu ga guthima pressure wenda kwambiriria side yacu kane yaku aya muthikiririe tigetie ndagika 12 tigana ina kamondo don't listen no ngene Sir James agitheka sana na the retired former JCM member Njoroge James ni umwe na kene agitheka muno Njoroge James mwezi mbiwa Mathai ona kene retired ona kene retired Mathai ona honorable Jeff Mathai ona kene retired member of JCM na njiro nake ngugeithie ni Brayo andarugo mawe no retired magitheke muno maria nini muno no ega Brayo no kanitha itira ndirahingo Nagutari na mwihoko mwihoketu weekend ino ya Isa ni koretwo na maundu maingi muno make magathie wega make magathie uru he mwanake wa kuma Murang'a County wetagwo Pastor Jimmy Pastor Jimmy ni arigite kuhimbiria muti afangite kuhimbiria mathaa 80 akinya 79 ri agithirwo ni hinya gitweka ni inirwo thutha wa kuinirwo ni ngaruya na agithie thibitari na mukirumia ngaruya wega na ngiregana no horo ucio ngiuga atiriri mwanake ucio nyangira twikire a bit creative ahimbirie king'ang'i angiakire kaundu challenging na ni mukenya nurai nawe tugikuigirira wega mwanumai Rĩu Pastor Jimmy ni araikarite thi na ageciria na kona initiative yo ambiriirie ya go create awareness ya murimo wa cancer ndiathire uria endaga arauga ni agubanga challenge ingi Jimmy arathire aracaria uriri arathie keno arathondeka nginya hema arekira gitanda giake hau thiini challenge yake irare gukoma mathaa 80 arabu aranyihia arakinyia 50 nye ndiramenya niki kurathire na ni arare na dispenser ya mai kana ni dawa anapo ichauri ndo tupata utweka serious kidogo ni ria muiza ndiraga mana akahini akiigirira imagine no ichauri ni aigirira ni agikoma athire toro imagine no rakabagira gikomire ramini akiginya mukondo nayo gikoma ginya piro ginya piro na gasuka kega no maisha matingi hutho uguo na gacoka kandeka pe biro hau ni niguo tutume kanyamu yake sijui kulienda aje ndiramenya kana Kenya nzine pressure marare nacio arumetwo anuritwo aranurwo ndonire ndikaikarire ndona boy child ni agikoma boy child atokoretwo turugamite nake ni aragikomire kama ni moto sana ekone muno mari yakome mozari onani haria moja mukinyagia mo asoke as if that is not enough oenda rakingirira ithanduku ira ni arahurukire mono kiakiriuka ri kiarahuruka na bili aragwa ni agwite aragwo kwaga hanyiri gitanda-ini ni arahurire njira nenda gu surprise aurire aja nenda gu surprise bururi Jimmy tigo pus are aruka ithanduku aruga ringo no ni agire ngona kene makaga gaka gako inga gatikahingo no na gaka ga body viewing atagithie ugira ka ithanduku nya ingiraga niki akiuga ikuona ni uria haria murimo ukinyagia mundu to mundu thaici wina cancer ona mundu uratia ithanduku areciria atia haria arorete is that creating awareness ama guthaka na emotions cia andu okay na kana feelings cia andu kindu kia mbere wakari ni twahera tutigetige itheru kindu kia mbere ni twahera muno ni uria twakurumirie hindu engi na ni twakuhurire muno na ngeheana ngo ciakwa 10 okay no gituma mbia cia gutwika agwituika nini muno no riu ri andu matina kenio muno ni Jimmy tari muteni uraterethire kidogo andu marugo ni uguta wa kwendia kahua ni uguta wa kuru wa guthie gibuti kurima na imagine uhikitie ni muthuri to cio muragia wikundande ngomete na guku keno ndikena turieni turia ni kurete ndo itari ri Jimmy mwena wake nduneiga no ni ngeciria ni kivia ngure ni ta kamode
thirikari ri ni aware ni kuri murimu ucio. Very true, very true. Aware ni gukorwo na murimu ucio na ni utindikite andu na ni ubatie korora ni ri kura address thirikari ni kuri ya guthikiriria na kuri ya kwirorere kaigwa ni kiurauga ino ri ni thirikari ri kuthikiria mundu witoro. I mean, anatugane yake bake no tage koma. Ota imagine gutugane rutoro ahetokagira hau keno one he mundu witoro hau uguo ate niguo menye kwina. I mean, no arugame ni wega ikorwo thirikari no itangathe murimu wa cancer o wita national disaster tonio tuthuburete muno but the how Jimmy ugakoma king'ang'a-ini no kwanza agio ni kuhoronya unyuta 50 okire akari ndio kurumio no niki asa ate batarite kurumio na nyahunyo okire okira ata ukahangeta arume ari angi wachau boy chao ni one mwago akomete arakomire mathaa 50 arabarago riu itarire gukira nero na araugire atiri by the way ithandu kuri uri mwiri wagathi kuona riu ahuka augire riu ndegutwa ndegute handu ndakaingiririe nginya drama augire riu niri agathi kuona riu no ndiramenya kana nguri yake ni arachivire no riri by the way wita mundu rumeri tuge arume riu haria tukinyite okay ni wega maundu ta macio no challenges ingire tutigire andu angi turufena agithie kwa event yunduri ni amba kuwikira mathabu akamenya atiriri haha ri gwika undu uyu na ndirenda ugakinya haha na njira eno neno na ona we mwene ngikario ni turufena thi umuthikiriria ni ku understand na ni ukumuthikiriria tondu mundu ucio vision na ambition iri nayo ni ukuigwa ni raigiririka metha-ini no riu ri ni mari idea ya Jimmy ri esawa create awareness no njira iri arahuthira ri njira iri arahuthira ni irarega ate guthie gukoma mathaa 80 aracire gukunja turakoma ati ni athie na kabisa ni athie tie pio Jimmy ukira ugakoma urakomia ndu no uyu wewe kia horo aria muico tamuhure bado Jimmy ni okire ari o tutwasi umwe haria gatanda-ini Jimmy ndemukirie Jimmy Pastor Jimmy haria keno tamwaririe itiwe uyu ndabo mundu ndahura gwaterite mwambo mwire Pastor Jimmy undu wa mbere ukira ni arega ukira Jimmy amka ukira ndigokira kiureka no ugakoma reke njokere uyu nguthie wira arume aria angi me wira nawe no kehumbira mu Kenya no uyu amka ukira no uyu no ugakoma muthenya toka hapa uma inoka ngororia kahua ureka atia ithanduku-ini no uyu toka hapa mitugo kira gona rege
waigoro sajamokai mwathani nĩariũkĩte sajamokai nĩarĩkĩtie kwambata. Sajamokai mwathani nĩariũkĩte athĩni mũriũku kuma kũrĩ arĩa makuire. Sajamokai mwathani nĩariũkĩte. Reke tũkũnengererie rwĩmbo rũrĩa mũthikĩrĩria na njĩra njega thutha wa mohoro ma thaa ithano. Umesalimiwa sana ni Wanjiru wa Kiama, Mrs. Kiama. Nĩndageithĩka sana. Ni akugeithia Njoroge Turoka Nderwa rauga tũmahe namba ya Jimmy na ngeithi ciake. Nĩ marenda kũmwĩra congratulations. Nĩkĩ? Mamũgeithie kidogo. Nenda kũmũgeithia. Marauga atĩ mbare ya twamũhũra ti njiganu. Marenda kũndirwo nake kidogo. Ĩra ithane mũthikĩrĩria. Happy Easter Monday. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ nĩmorĩtie ateti matige gwĩkuruhania na kambĩini yao ya Niko Kandi na muoroto wa kwĩmathĩra kura mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mbeũ njĩthĩ ya Kabila la Vijana ĩrĩa ĩratwarithia na mbere gĩthomo kĩa wĩkia wa kura kũrĩ mũingĩ gũkũ Nairobi. Na Tore Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩyũrĩtio kũigĩrĩrĩka makĩria harĩ wandĩkithia wa aikia kura erũ. Njĩtagwo Albert Wanjeri na ndĩ haha kwĩra andũ aitũ tuoe kura na nĩguo tũhote gũcenjia bũrũri ũyũ na nĩkĩo twĩ gũkũ Kawangware. Mĩhang'o ya gũthiĩ na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura yonekanĩte kwĩrĩrwo nĩ ateti arĩa marĩ na muoroto wa gũkarũgama itĩ ngũrani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 mwanya na ũma wa gũkinya ndũmĩrĩri ya kĩhoto gĩa kĩdemokrasia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Japheth Omui nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Kabila la Vijana bũrũri-inĩ. A time has come for the older generation to pave way for the younger generation. We have all what it takes to lead this country. We have all that it takes to also give direction to this country. You've given us the base, the foundation of the country. Kindly allow the young people who are at the productive stage of life to also contribute in this great nation of our country. Ona magĩthiaga na mbere na gũtindĩkĩrĩria ũrũmwe wa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, ateti aya monekanĩte kũhinyĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa motungata na njĩra njega kũrĩ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia. Tũtiretigĩra kana tũtirarora IEBC macenjie register ĩyo menayo tondũ 2013 kana 2012 register ĩyo yakĩrĩirwo hau yarĩ digital na nĩguo Raila athire igoti nĩguo a make sure tutiracenjia register ĩyo na register ĩyo nĩyo ĩkũhũthĩka gĩthurano-inĩ na nĩguo tutigahote gũcenjia register ĩyo ndethokio. Kuna maneno na rushwa kati ya rais na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua. Tuachane hii tabia ya kurushiana maneno ya kikabila. Sisi ni watu wa kabila moja, sisi ni watu wa Kenya, sisi ni watu wa njia moja, so tuhakikishe that unit of purpose has remained the country intact. Adini hamushi wotu ginotana Inoro FM kumanda guletia Rũgongo County ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
na cihonge cia ugitiri nĩ ciranĩire kũgacĩrithia ugitiri wa mũingĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ ya Easter. Mũnini wa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Gilbert Masengeli no aheanĩte ũhoro ũcio agĩthũrima ikĩro cia ugitiri kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Hamwe na ũguo nĩ athingatĩte matereba matũgĩria wĩigĩrĩrĩki nĩguo gwĩthemana na hathara ya mĩtino. Francis Madina akĩagĩtũmenyithia ici akĩaria hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩo hĩndĩ mwena wa Pirates kaunti-inĩ ya Mombatha. Mũnini wa mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Gilbert Masengeli oigĩte nĩ manyitanĩire hamwe na mbũtũ ciothe cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũrĩa Kenya marathiĩ na mbere na gwĩthambĩra. Tukiwa hapa katika Pirates Beach, tumetembea hapa kama multi-agency team ya National Police Service, ya KWS, Kenya Defence Forces, Coast Guard na National Intelligence Service. Wote tumeshirikiana kuhakikisha usalama wa beaches zetu zote katika hii eneo ya pwani. Watu wanasherehekea Pasaka kwa usalama. Athiĩte na mbere na kũria mũingĩ guothe bũrũri-inĩ gũkũngũĩra mambura maya na ũmenyereri mũnene mategũkĩrũkia ikeno ciao. Na pia tunataka kuhakikishia wananchi wengine kwamba mnapoendelea kufanya sherehe za Pasaka na sherehe nyingine zote, huu wakati pia you do everything in temperance. Fanye kila jambo kwa kipimo na mchali maslahi ya wengine pia. Kahinda-inĩ kau athiĩte na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ matereba gũkorwo na ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya barabara. Accidents kweli zimekuwa, lakini kupitia kwa NTSA, kupitia kwa traffic enforcement na kwa kila madereva pia na kwa sako zote, tunatoa ushauri kwamba wakati huu wa msimu wa Pasaka watu waende wakiwa wanaangalia maslahi ya wengine barabarani, wasiendeshe makari wakiwa wamelewa, waende kulingana na sheria vile zinavyoturuhusu. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa kaunti ya Mombatha gwĩkĩrĩra mũkana gari ciothe iria ikuaga makĩria ma tani 10 kũhũthĩra barabara nene kaunti-inĩ ya Mombatha ĩta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano na mĩtino kaunti-inĩ ya Mombatha. Magari yote ambayo inazidi tani 10 zitakuwa haziruhusiwi kutumia barabara za Northern Mainland. Hiyo ni barabara kuu ya Mombasa Malindi, barabara ya Links Road, barabara ya Fidel Odinga, barabara ya Ras Kisauni, barabara ya Old Malindi Road na hata ile barabara ya Mshomoroni, yani barabara ya Zakim Road. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Nyina Muthoni. Yes, Nash. Mwe hau na inyira wa Juthubu. Na rĩu hena ithe wa Juthubu na nyina Muthoni na ithe wa Njoroge. Na ithe wa Njoroge kana ithe wa Wayne kana ithe wa Waza. Etagwo Waza. Wewe. Rĩu tũkĩrĩ haha. Rĩu Waza nĩ think. Waza means strong in some other languages kũndũ kũngĩ. Jawa bũrũri. Cio ti marĩtwa roko. Ngũciragia nĩ Waza kwa Kiswahili. Acha ti gũkorwo karĩa available material. Tita Muthoni kana Joseph. Acha at least wagwetagwo Taraji ndecirĩtie. Hau nĩ wekĩte atĩ. Congratulations. Taraji rĩu Joseph. Rĩu gũtirĩ na ũru. Ndakora mũkĩrwa. Nĩkĩ ũrahũra kamonde? Unatika mode? Mwanake wĩna gũkũ Mũrang'a ũretwo Pastor Jimmy. Nĩkĩeka? Imagine gũkoma weekend ng'ima. Atĩ nĩ challenge ya gũkoma mathaa 8. Mũndũrũme agakoma? Wega. Nĩ gwĩtũma. Weekend ng'ima atĩ nĩ challenge ya reka. Ya gũkoma? Gũ-create awareness ya mũrimũ wa cancer. Rĩu gĩtanda kĩu apparently kĩrarĩ gĩkorwo kĩ ward. Ũrĩa mũrwaru akomaga ward. Aracoka rĩu arĩkĩrie gũkoma ward arakĩingĩra ithandũkũ kuonania nĩ ararehire ngari ya gũkua. Waĩrĩ. Ndiĩkĩte ũguo tondũ rĩmwe nĩ nemagwo kũingĩra mitandao-inĩ ĩno rĩmwe rĩ. Nĩ gũtinda ngĩona maũndũ ma andũ ma mĩciĩ rĩ. Ndĩronio hau hwaĩ. Nĩ nyina Waza atĩ he mũndũ ũkuire no nĩ ariũka. Rĩu ndinakĩmenya wega ũrĩa kũrathire. That was his point. Rĩu nĩ ahotwo nĩ marũrũ ma mũrimũ wa cancer. Nĩ ahurũka. Rĩu kuma harĩa gatanda-inĩ. Ndĩraragwo atĩ he hĩndĩ aragĩte ararĩ kũ? Rĩu nĩ ũrĩa rĩrĩ. Kwaga gũkũ nĩ ũrĩa mũthiaga mũtigĩte mũrwaru wanyu. Mũgakora gĩtanda kĩ empty. Rĩngĩ nĩ ahurũkire. Exactly. Nĩ atwarirwo
So iyo niyo erari point yo turamwagire gitanda-ini. The shock that you get wathi wakora murwaru wanyu is no longer there. Riu kuma hau ri ti mathiko. Ngari ya mwiri iroka. Aya nginya ngari ya mwiri irokire. Ithanduku na raigira ithanduku. Ithanduku ni ndironire. Na Donia Jeff rucini hatuoka. Ajiro na karairi akihoya ni kumaka. It's a very sad affair. Riu ri. Mwanake ucio no ria wanyitite muti hindi ingi ucio wirigite kugwa ainirwo ni ngaruya no we ucio niwe ucio ndiaragia muno no DJ kiaga koigo uga ithe wa ng'ang'a oimini ithe wa Njoroge nona ideas ni wega kwamba kumithuthuria na kumithurima utana mirehe andu-ini ndikae gucungiriria kironda kwararama na muoroto wa kuhonia tondu riu riria utugonetie ati mundu witu wa cancer ni ari kihuruka ri ni tuwi ona ithui no tukuona mbere ucio wa cancer na kurwara muno ti gukua ndanona mundu mwiciritie no kahuruka mbere ri inyo mukahuruka mbere ya mundu ucio ohoro wigi go sensitize andu ri horo wigi mirimu ya ngoro kana ya cancer teo kaigi nyonaga andu makiorganize walks very true andu magathiururuka no ukorwo wina concert ya kuina you know maundu mena igitio na ikiro njega na meraginya hope na maraheana mwihoko ati no gugwika atia gukwagira no riu riria uturehire the obvious yo itagwo the obvious nitoi ni agakua so what wamumiriria naki watumiriria atia riu ningi mundurume gukoma riu hau kwanja riu hau ha gukoma wamuhuranya hunyo cigana ndamuhura 5 nyongerere nyongerera 10 very lazy man that one is a very lazy man so mundu muguta muno ni arabatara gwiciria na kamoda mundu ucio ni mwaine nake ni murata wakwa hakuhe muno na ni anjirite ndi hakuhe kuingira ithanduku riu ndira kuingira ithanduku andu maramwira nduna mutara ni ri ndamwirira atiriri waingira njira iko ugwa aria mukuona na mukinywa gathubu ri mwire mundurume ri mundurume ni aba gwicira ciria atige opusi andu marauga tumuthike tuthie na mbere na challenge ina ikuona igite atiriri mundurume ndekaga ati mothe ti urimu ni atigagia nigetha meciria mahinguke na mandanduke wega no riu ati gukoma ri challenge ya gukoma imagine muingi-ini king'ang'a-ini mundurume hitukagwa hau ni atumia akuru magithii thoko alafu nake gukoma gwake ri no tara tondu aragikomete nginya gukira mucii ona gwaku bedroom ni wigite ka dispenser ni na kamutunji karia ka mai getagwa takira ga thitima ka dispenser one kau ndakang'are ona gwaku nyumba bedroom ka dispenser kana hau thiini na kamutunji kau na mukondoro mweru na piro ucio ni mwanake munanu kunana akoda nyahunyo itahana nyahunyo hurwo na atigeo pusi ahurwo pio na tondiaragia muno ni mwatuma njarie ndio na wake jata aragia karuo wiki igiri ni mutikae kunuma ndokurumio tucabarie rathita reke tobe tumunengere nyahunyo ciaku ici ni cia ng'ang'a awewe ate Pastor Jimmy wanako amuka oyo ukira Jimmy ndokere ate ndoguthie riu ni ithanduku ndume ithanduku toka hapa atiriri hari ungi wakoma kanyeki-ini ria family uria he mwanake njigua ara wakoma kanyeki-ini I don't know kana marirĩtĩte titia kwe uma thie ndathie wega toka nyumbani huyu maithanduku nume acha hiyo maneno wewe hi mundu arakaria kina ng'ang'a oyi ng'ang'a ndarakaraga ona kwenda Joy mokari Joy mamuigirire ciake mugwika uguo ri nyahunyiwe mutigire mbogua mukiuma Joy moka na njomori mamwanure ndimanengere very good mamwanure ingi ithano kare bona wa moka ri mamwanure bari otika titi ya hujo riu ni bara ya moko
Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Kuri bigi iratumirwo guku bururi-ini mundu agathia akoya njuiri agathondeka gakubia gake na agacitumirira. Ni wega ukamenya atiriri we uragura bigi ino ona we uratuma ino to uhoro na kurora mbeca. Rora nginyanagia uhoro wa text ya bigi iri urendia. Rora kana uritu wayo ni mwagiriru. Rora kana mundu ucio urekira ri ni egukorwo na ihinda ihuthu kana ihinda riritu. Na hihi we uragura ri uwi texture cigana cia bigi kana no guthie thoko na nduramenya kindu kiria wahota gukorwo ukigura gitari atia. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka. Amire yari kwa kiuria tiriri no cio tare akiri na ithe tukiga tiriri ni baba Handu ngirisha ni mwago na wira. Korea Tom Serere rungai andu anduka ni mamenya ndi urenda gukoma riu hoka mundu mwendia gecira ni gitio wina kio ukamwira tiriri aba wenderio Ibibi gakenga tondu we Kamonde wi muiru ithuĩ na Kamonde the kahana njahi. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gikonyore. Wa Karede araidara nginya mahoya. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wa Karede na Kamonde. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira ino. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Njitagwo Apostle Dora wa Ruingi wa kanitha etagwo Synagogue na ndirathikiriria tabarira ya thiririka ya Kamonde na wa Karede. Ngai akurathime ugithikiriria tabarira ino ni ri morutani maingi na ni ri gikeno, ni ri mucangamuko na ni ri thayu wa Ngai. Ukirora thimu uthereme na uthereme na urime gukumia. Mutarariko urio turaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations jero ira yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu. Wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na ciringi 20 tu. Newe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-ini kuona nitwatwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na wa Karede na Kamonde thiini wa Inoro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Sajamokai, wadhani nyariokete. Sajamokai, nyareketie kwa bata.
Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai nĩarĩkĩtie kwambata. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Ikuoni Adamu riũkani Yesu Mwathani. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai nĩarĩkĩtie kwambata. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai nĩarĩkĩtie kwambata. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai nĩarĩkĩtie kwambata. Kũragwo nĩ ũndũ witũ nĩguo tũtũũkie ũtũũro wa igũrũ. Sajamukai Mwathani nĩariũkĩte. Sajamukai nĩarĩkĩtie kwambata. Rwinetwo nĩnyotuza na arata no nĩ harĩ version ĩinĩtwo bado nĩ kwaya mithamu gĩkũyũ rũtagwo ta gĩcanjamũkei rũrũ thaa ithano mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo kana ndagĩka 23 nĩ mũciĩ tuginota na Inooro FM. How are you? And happy Easter holiday kũrĩ u kana kũrĩ we kũrĩ ũrĩ kũhana atĩa mũthikĩrĩria na ũramatha
Ekoni lazima tuko itina go neither wesi na ko twasimatha tucione irumia moko na Ngai atotaithie gucira matauga amen. Igwa Shamara Yedisemane Jesu na ke akige Tere menyire ni gutigara Nyakaire Ngai na kigiriko akimwira babeka kwenda gwaku Ngai babale weka kwenda gwaku Ngai babale weka kwenda gwaku Nitwerekereirie harwe Mwathani ekoro kwenda na ithuĩ Baba Arikia kuririra ithe na kĩgi hĩndĩ wanyarira ni makĩingĩra makĩmuoya mathiĩ makamũthite Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya Marikia kumura na iboko niguo mamũigĩrĩire mũtharaba agĩkua roretio gorogotha makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ Swatana kinyogorogotha atumia makimurehera mai makimwira kuda mai Mwathani Mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra Mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra Mwathani ithuĩ nĩtũrakũrĩrĩra Kuda mai nĩamerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ korwo no manyanire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩwĩka atĩa niturakurĩrĩra nĩ latest kuma kũrĩ Waithaka wa Jeni na roro mũthikĩrĩria tũgũthiĩ tũnyitanĩtie na roro iroka baka to baka roro ona ruo happy Easter holiday Now that we are
metagwo UB40 rwetagwo Cherry Oh Baby na rwero muthikereria rokurumirwo back to back na roro na dedo githikereria ojere uraigwa simirare tereko Jehova ke murehera thire Elisha mutumia kererera Elisha na Elisha geta mwathani Jehova ke murehera Tirone motumia wari wandigwa ena maidori ndaga gutawone mundu mwe akombeire muthuri wethiri elishatirone motumia wari wandigwa ena maidori ndaga gutawone mundu mwe akombeire muthuri wethiri kuirari kindu angia mundeire ahote kuriha thire nakio Shana shake itare wera na muthuri we nake ni akwite Elisha mutumia kererera Elisha na Elisha geta mwathani Jehova ke murehera Elisha mutumia kererera Elisha na Elisha geta mwathani Jehova ke murehera Mutumia nikienda kendiare dire mutumia kigana toguta tunini tore ndigido inemia Elisha kyolia mutumia nikienda kendiare dire mutumia kigana toguta tunini tore ndigido inemia Elisha kimwira ditura aho wendigido shode ekire toguta torushide Ndiare tige guta Elisha mutumia kererera Elisha na Elisha geta mwathani Jehova ke murehera rwetagwo Elisha kana Elisha ruru ruinetwo ni Kamurigo za ithano muthikereria handete wega ndeka 33 kana thaa thitetigetie ndagika 27 okore kwa inoro twaguthakira nyimbo ithatu back to back nyimbo ithiete kuhanana na Elisha geta mwathani okuma haria hawa ithaka twathie kwa UB40 twarekereria na Kamurigo niguo Zaku Zaku uko dato thome atia Zaku wandigwa ena maidori ndaga gutawone mundu mwe akombeire muthuri wethiri kuirari kindu angia munde Zaku uko dato nite message ire kwa Otohuteria kabaiti kanye baiti orwembo vasie mwe reke twambiririe na rwao twambiririe na ruru rwa twambiririe na Kamurigo ruru rwa thaka thaa ici tiguo Elisha tirwane mutumia wari wandigwa ena maidori ndaga gutawone mundu mwe akombeire muthuri wethiri kuirari kindu angia mundeire ahote kuriha thire nakio Shana shake itare wera na muthuri we nake ni akwite Elisha igwarurwa kererera Elisha na Elisha geta mwathani Jehova ke murehera rĩu kuma hau tũthiĩ kwa UB40 tũrathiĩ na ũrĩithiĩte na mĩaka yayo rũrũ rũngĩ nĩ rwa UB40 na ruo wetagwo Cherry Oh Baby na igua na ruo njĩre rũhana atĩa taigua rũrũ Please make all my joys
na rä nä twaigua naigua rugas rwitagwo cherry o baby akarå rå rwa UB40 rå naruo må thikä rä ria nä rwa waithaka wa jeni nä ruo latest Jeswe nake akeige Teria menyire ni egotigarata Nyakaire ngai na kigiriko Akimwira babeka kwenda gwaku Ngai baba liwika kwenda gwaku Ngai baba liwika kwenda gwaku Amen. Ukwenda tuthome atia Zaku? Asa ni no kuria nguragia. Kwenda go muigue nyimbo icio ithatu. Leo ni ndeta Zaku ri. Kunjani tuambiane ukweli. Tuseme aje? Nyimbo icio njothe ni cia Kamurigo. Ina de roga korofio. Korofio. Ne UB40. Ne UB40. Tondu ni 13 years ago. Kamurigo na ruo ri. Rwake ni 5 years ago. Basi nyimbo icio njothe ni cia UB40. Kunjani tuambiane ukweli. Ni Zaku. UB40 azitakiatu. Kinya hawa. Leo UB40 azitakia ithaka na azitakia Kamurigo. Okay. Makuja tuambiane ukweli. Atia. Umvete. Ugeta tata esi. Tunasonga. Kaende. Kanyaga ni kukanyaga. Amigad nĩo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga fall armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu giko oi niende gukuona ni menyaga ni tuguciaria tondu ni twakiheirwo mweke ucio na ni ithuĩ twĩho ihinda rĩrĩ na ni tugaga na tikumenya acha na tikuwega no Ngai akĩrĩ ũrathi wake na tugacoka tukauga atiriri andu metikanie bururi-ini wa Gikuyu ati kirira gikiri gutire mundu kiine agaithirania gikure uma kwa 1800 na 1700 tuwe kuo mu acha tondu ucio ndariaga ngima mutu mweru na ndanyua thota na ndanyua mbiciveno iri labaya muhuyu ya mihuyu ndanyuite riu maundu maoka magicenjetie na ndugagĩcenjie na maria moru tondu mutugo witu kiri oroho ona wona ri riu ndũgĩikara haha mwarigwa gũtengũkĩre mwena ũyũ ũngĩ ningĩ agũtengũkĩre ona kanena mũguto ikare ũrĩa ekwenda nĩecokanĩrĩrie rĩu ningĩ ndingĩũkoranie kũndũ kũrĩ rika atĩ tondũ atĩ maũndũ mathiĩ matukanĩte atĩ mũgĩthaka na rika rĩu rĩa anake ndingĩũkora gatagatĩ ga atumia na ningĩ rĩu ningĩ no atumia rĩ matingĩtuĩka ningĩ ihũngũyo ciaterĩ thaka nginya na mũhiki wao ikahwaĩ na ciana ningĩ ira itakĩrĩ hiku atĩ maikarĩte harĩa matirĩ rika nĩ ũndũ atangĩaria nĩekũnyararwo nĩ rika rĩrĩ inini maundu no nginya mathie kuringana mbugu yaku hayo yokira ri maundu no nginya mathie matiganite ona korwo rĩera rĩtigũcenjia nĩ rĩa kĩrĩu ĩto kwĩna ngari kwĩna nduthi na kwĩna thimũ maundu marĩa ma mũthũngũ no mũtugo ndũkore ona ũtangĩkĩra mũndũ akinyĩre njĩra gatagatĩ rĩu tondũ rĩrĩ nĩekũgũthwo nĩ ngari kumwira mwire no akorwo ena philosophy ya Ũgĩkũyũ ya kũmenyerwo nĩkĩ tondu ira ciĩ kũndũ nĩ nginini nĩ akũrigwo tarũ njĩra kwĩra mwatirĩrĩ Wanjikũ ona ndarĩte marĩgu no ũrĩa njũrire na nĩkĩ mũndũ kĩnene kĩa mĩaka 28 mekũgayagwo no kũmarugĩte kana me hamwe matiga na tikwenda gwake ona ndarĩte marĩgu
Rebukira gogo mwa tu na matamara me hada tu ro matihwete. Riu akarigwo mata watu ate na watu aniki. Ne cigo cietu kwata ko tu na taimu njaga ya kumatariria. Wewe ra mwana kiocio kaunduri ukamutariria. Nigetha akamenya ni ate wakiuga. Niguo ni to taru kumanyitira muro. Ekunyita theci. Wano ene kwari mutu wetagwo muro wa kurima. Wari muro na ni muro wa kurima. Acwagio wega ukimiro ka uthecerera hau. Riu athia na miro iri. Umwe we hare nundu wa mundu ungiukanaga kwirorere. Akeje gutheca tele gwatheca gugo gutheca na muti umwe gacuhio. You can. Ni wa mundu endu. Kana muthithinda ira mi mubiu. Matingi akiremia kundu kuraya. Riu ndo muri ingi. Kundu kwarie. Riu ri no nginya mukamutaure ciugo ta icio. Wanyitira muro. Muro ni muti uriku. Ni hoho kira nyitithia muro. Tondu rindi urakimuro nyitithia muro, uramunyitithia muro ki. Nebe ahumuke akunye baki. Na yokorwo ina muro cima naguo. Na kimunengero ngiuma naguo. He ciugo cia gikuo tuguthi tugitauraga. Tondu ona ni ndito. Tariu kuga mucene. Menye. Muhahe. Ndeto. Romia juko. Ni ciugo itiugite undu umwe. Acha. No riu mundu rikarire inini. No uririre ni kuga ati. To juko ticio muhahe. Yukeni ona menye tio mucene. Ona ni dikia kerigwo. Na ona ndeto. Irio kuhe icio. Icio ri. Riu maundu ma mothe makoragwo no nginya tumatikore. Tumacokie raini. Na tukamera aya riu mekwa atumia anini. Kana maragimara. Wakumera. Horo ni ukura. Niguo horo ni wao. Na makumera ri. Umakirwo no. Taru mera gwatethaga ni arogi. Ta imagine mwethaga tani ati ni murogi. Ati wi murogi. No nginya mubaba meragwo ni arogi niki. Mugwini arogi ndaigaga na mahitia. Nyitirira hau. Ucio ni muthuri tirungu makungu wa ngugi gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na ninde kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu. Spread the joy na Equity. Muthikiriria maburaini maya ma thiguku ya Easter, Fegi ya Equity Bank ni kuhuthiirie maundu megie marihi maku ugithie supermarket, inyuiro cia maguta, mikawa-ini na kuria uthiaga gwikeneria. Kumenya ici na ingi makiria na uria ungiriha na kadi ya Equity, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Wajiro todo wanya na doka no tukore na wathi Wajiro todo wanya na doka no tukore na wathi toka wa makana wetanga ire doka kuma kaka na wone takorokete Wajiro dare kwa maito tao na tomafa na dera maito dage toro alarie thayo no ndeigerera ndageria gwetha toro ri wagakio na tondu ya ndageria kayo ri Wajiro ne tuthie Wajiro gemenya thino ria ndona ngioka ri kuhandwo ni ngui na nginya coka thutha ri ndukireheire mingi icio wina cio Wajiro Wajiro ndeto ni magui makwa Josefu ona magene magiano matigane Ngai na tondu thina wakwa ni uwi Wajiro ri nierewe tu na tondu dawa yakwa no ri Wajiro ne tuthie Wajiro ndaje gotigio na nginya wega ri ona merie piritoni cia toroko mere ikuona kurara ngitara meitiriro Wajiro no tene na ndukajire ni utuku ona ngiuma gwitu ndiratiga gwigukome na tondu we wakwa nyendete ngaiganira ri kuthia toro na tondu ndiekomotariho ri Wajiro ne tuthie Wajiro tondu retigira mami wanyu ri no kauga ndoe wacoka
mugima dio yore tigirake na shukuru ne wale kieno ke horera no nige togethie maito gware thenare no kuikana tondu e mukinyure ure Wajiro ne tothie Wajiro todo no go tuka kora tukare na dora twecho no ire video la derare ne tothie tu meta na ike ago tuke muno Wajiro ne tothie orore utoke oraga tothie tene me kora ya thage tano umira na todo daje gotige diko na torore ne tu merie na todo no ha Wajiro ne tothie Wajiro tothi na bere goikara hare na rwage na hono gutore ira tore are dirona geto mikiorage tothie Wajiro rora wone kwa nyodo ne makoma ona dio yorare gatothio thio gakomeku na todo kama baya ni baya Wajiro ne tothie tu na todo dore ta Wajiro ne tothie Etagwo Derito Karege, retagwo Wajiro ntothiero. Good morning. Yani Wajiro akonifuse kinyete kira. Oria tena na ndio rangathia guthio gakome kuna andu akwanyu ni makoma. Wajiro tondu retigira mami wanyu no koiga nduĩ wacoka koiga ũrarĩ kũrĩ ndũkae kũmaka nĩ tũgũcora Wajiro wĩ mũgima ndiũĩ ũretigĩra kĩ na cukuru nĩ warĩkirie no kĩhorera no ningĩ maitũguo no ningĩ tũngĩthiĩ maitũguo arehe thĩna no kũhikana tondũ wĩ mũkinyu rĩu Wajiro nĩ tũthiĩ Wajiro by the way ahika. It's a beautiful song. Ndrero thoko itiganite kuru na kundu thoko ni hingure atumia thoko mewira athuri makorogo thoko ini mewira airetu anake othe me thoko ini akina coco akina guka ndrero thoko itiganite mekirite inoro wega ona kundu gwetagwo Wangige gacienda goreti kawa ngware na kuguothe githira thoko ini muthuru thoko ini gikomba thoko ini kundu gwetagwo Karioko kuguothe ndrero ni ithuĩ tũrathikĩrĩrio kundu gwetagwo Nyamakima matongoretio nĩ Nyox nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie nyokabi wa Nyamakima nĩkĩ ti nyokabi wa kata ũkũrigĩtwo hata gũtua nyokabi aumire gũkwa iga thoko Nyox arokĩra koya kĩondo agathiĩ Nyamakima agakomakĩte karigo na Nyox yageithĩke harĩa ĩrĩ na nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kate Shiko na andũ megũkũ matongoretio nĩ Arecha Wanjiku Njoki Mũrĩgĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Du Priscilla Kimani mũndũ ũgwĩtwo Mary Maria Isaac Gĩkonyo othe maranjĩra nginya Bernard Wachira arauga well done nĩ mũthitũ twarĩte wega Ruben Muota onake gũkũ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo itha wa Gĩthĩnji kana mũndũ ũgwĩtwo engineer murata wakwa mũno anjĩra tũthikĩrĩrie kũrĩa mwena wa Juja ona Bishop Alvin Gĩkonyo kundu gwetagwo Kĩirathe Kangema asante sana Gateman urgently needed at Kĩguya Secondary School Kadara Murang'a working hours 8 am to 5 pm salary negotiable etagwo Felix Kĩarie kai Felix ũkoragwo na cukuru Wamenya wĩra othe ndoko nĩ broker ũgũtigĩra ũtara broker BK Wamson na Kariki Musuvi wa Gathambe ona Sharon mtoto wa mama Sharon mtoto wa mama by the way enema na gũkũ gwitũ Embu County Nena jira ena rwimbo rwa Kĩmbere ebu niambie ni itwaje wa WhatsApp na YouTube ni kuangalilia saa hitu umuthi no tuthake rwimbo rwa kundu gwetagwo Embu County niguo maigue mesawa na mundu kunyona na mheshimiwa wetagwo Lenny Kevuti former senator Embu County amwire ni ageithio ni wa Karindi
Lenny Kevuti. Mheshimiwa Lenny Kevuti ni former senator wa Embu County. Mundu ukumuonari amwire ni ageithio kwa Inoro na ni ageithio ni wa Karindi. Ndikiwe nginya ni ndamugeithia. Awe utakina kura ya Embu. Narwage nae ono gutura ya turi ari. Irona geto mikiora geto gie Wajiro rora wone kwa nyodo ne makoma. Na muikari wa Embu County in general na kiageithia ro. Na no kugeithia wa gwitu tondu ina kura ya gwitu. Geithie Honorable Keiro Gacoba. Ni akigeithia ho nake. Incoming MP. Inagop South constituency. Very wakiaragana na kiageithike. Ina kura ya gwitu. Asa. Kinagop. Ndire. Kageithia Keiro Gacoba. Gacoba ri. Gacoba hema yanko wetagwo Gacoba nginya thari gokai Keiro Gacoba kire witu. Niu no ende atuike wanyitwo no igwa ni incoming MP. Wajiro gemenya theno ria tonakio kare. Nironi ria kiria marekaga. Ona mweshimiwa wako ndogwetagwo Gatondo North. Magaithio the. Wewe wetagwo Njoroge Kururia. Ucio mugeithia weika. Njoroge Kururia ri. Ucio mugeithia weika. Onake mundu ukumuona ri amwire ni ageithio kwa Inoro, ni ageithio ni wa Karindi na Kamode. Mwire be. Njoroge Kururia niwe uraria online thaa ici. Na kuria gwake ndararia ni gwika atia kana atia. Ni irumiria ararekereria wa. Areta Gacagua mutigaire. Mani arumete Gacagua Ngai. Nginya mutigaire. Aramweta cops. Cops ne keiba. Tutanahura Jimire. Ni ukunjigira nyahunyo hau. Nyumuthe no ariria ciakwa igiri. Kururia. Ngai. No kinya ndimuhure igiri. Mani arumanite. Niki kiratuma. Ndiramenya niki arekire. No ya handu ndronete Rigathi akiuria. Ndikane gakoe. Aragia ukuri kwa mama yake. So dress ya hau ni uharokeire bara. Hakurio kana gakoe ni kwa nyina. Aroragia Kururia. Aroragia kai Kururia arambite kugiria kai handu Kururia aragiritie Rigathi guthie gakoe. Ndreciria kurari na thina. Tondu ungithikiria video iri haha ri. Ni uraigwa Gacagua akiuria. Wewe Kururia enda Sugoi. Hapa fika haijafika. Hapa ni kwa mama yake. Hapa ni kwa Gacagua. Wewe Kururia enda Sugoi. So gwiciria hau niho thina wa Kururia na Gacagua umite. Gwiciria riu kuma hau kuma ira thaa 2 miru ginya handu araugire I come from the village. We don't give a damn. We pour the soup, main meal and burn the kitchen. Ginya kodu aramweta you cops ne keiba. Am I vying for president like you? Am I your competitor? Hagia Kauga, a 69 years old fossil, has insulted that fossil modo mokoropio. Has insulted a 39 years old who is not his competitor with her 58 years old innocent and political mom. That one I don't know what it means. No shene muheshimiwa. Ate arumete mwanake wa miaka 39 na akamurumaniria na mamu wa. Mwana mamu. Ndio haharia ni kwa mama yake. Ndio Njoroge ri. Mamu wa oti wa 59 amurumaniria na mamu wao mwana na nyina ndona akimwira you his excellency I gave you humane respect and did not interfere with you. You chose to insult me with my mother. Good man. Yes. Atanyakota muheta giteo apparently akiuga no leo irumiria araigirira online ona haria aca we tumuhekeria nyahunyu ni ekwenda iboko igiri itiguo nyarumanire uru muno Kururia ona haria no kone arekete atiriri no menya atongoria thiko ici ta hende ndonete Susan Kihika akiuga we Gacagua ndagakinya guku Naikuru ndugakinya Naikuru riu akinya ri no kinya muri atiriri ndakinya ni moranagio guo na ni uteti tondu ugite nduguka mimi nimekuja guku ni kuonde ateti thiko ici ni maragirania guka ndugoke gwakwa ndugoke Nyandarua riu ana ndironete wa gwitu mami mwega wongithagia thuri wongithagia Faith
Oyo kamagere jaku. Na kera gethembea. Ndaugite gutigathio Monyanda. Oh, garau. Kwa Masakaya. Mweterere kwa nyuguku. Ah. Kwa nyuguku muthie manyi. Katumahure ini jumura. Ateti amararumana. Tumahure. Tumahe iboko ciothe. Okorwo muteti obothe urarumana. Tutakwenda guthie mwaho ni uriku kana uriku. Na muteti uragiria uri ongiathie kuu. Tondu kautire we ni mutongoria no ndabatie kugiria mundu acere. Riu tondiru na riri. Aya mararumana okorwo ni urumite mundu na mamu wao ni urari igiri. Okorwo nawe ni urumanite ugacokia. Eta mutongoria ndabatie kwirihaniria. Nawe ni ukuona iboko ciaku ithatu. Angikorwo nawe ni urumanaga inene we kana we number 1. Atafikia ratu riete. Mundu aterere kwa gukua. Mwetere mundu wa mwao wanyu. Mwetere mundu wa mwao wanyu. Korohera mathiko maitu. Ona kana ekuretia ke. Ekuretia ah. Je mutia kurumana atongoria. Oya. Muretana murarumana na aciari niki. Oya. Feithi uyu. Nawe roga tutigoke mathiko makwanyu. Oya. Oya kururia. Oh magacagua. Uraruma gacagua na wari kare yaku na gacagua tiga kwaria horo wacu. Aya itho tutire na mwaho ikinya preso ithe andu ni ang'oru. Aya preso aya urarumana na andu wewe mutongoria tiga kurumana. Aya hege wabici gitio bia cia caithiete ku kuroria arareria niki kuroria nduwe kingi ni kurira ararira ndikuhurite. Oya oka feithi gitau botia na mahuhia no ngikwenda tuhure nada kumarumia gutire mundu turatiga umuthe ni mandi turadiro nao kura ungi mundu wothe igwe ni akuheteirie no nguheteirie bururi mutitwira kuu gwa 22989 no ngimurenda tuhure 22989 turamatukanio othe gutire mundu tura Moses Kuria ri araugire aikari by the way ndu wake na muru wa nyina ri niki Moses Kuria meka muongerere iboko igire bomuhure Moses Kuria niki nga bomuhure abohure Moses Kuria iboko igire nginya tatu yete niki nikukwira ya murege oje muru wa nyina Aroisi Kenyanjui muguthe kawe nawe uteti nduingiragio family-ini mwendane ona no muruirire murugame mwi hamwe oya tie kurumanira public-ini oya nugithenda ni uguo we nawe eke tumahure ndire mbara ucuru ndukiruira muno turoka kuhura aini ona kuria na hunjia tukuhura umuthe ni mbara umuthe no kinya gukua na kuriuka muhonokia ni ariukite no kinya tumurunge mwako no kinya gukorwo gwi kwega kwira atiriri na gakatikoro Moses Kuria ri ararire andu akara na by the way andu akara poleni sana ani matigitwo ni mujumbe wao ni njunya thiko sometimes this week so me haire macio marathie na mbere ri Moses Kuria ri aramerire every idol ndai na wira wa kuruta metikire tuike mubunge wao muhure ciakwa muhure giboko kimwe cia gukinderia ate matikaigwe mena wasiwasi ni kuri umite na matikarore kuria nyumite we etiari na every idol ni kumarugamirira matikaigwe ata matigitwo wega nie ri korwo
Niĩ nĩ nyendete Moses Kuria. By the way, niĩ nĩ nyendete Moses Kuria. One niĩ mũthuri ũcio ndĩmwendete. Na nĩ njũĩ nĩ leader. One thing. Na nĩ njũĩ nĩ arutaga wĩra. No Karaũrĩ. Karaũrĩ. Tumuringane kunya kumucokia Gatundu. Reke atumucokie Gatundu, mucokie Gatundu na ndagĩka ĩmwe. Gatundu nĩ gũgwetereire Moses Kuria. Tigana na. Ana Karaũ, reke muheshimiwa ũyũ mũini etagwo atĩ ũyũ. Ũbutigane na ũcio. Etagwo ũbutigane na. Tigira andũ Karaũ to no kũrĩa na andũ mangĩtongoria Moses Kuria kidia Gatundu. Nĩ ũguo. Gatundu nĩ mwetereire nĩ atigaga. Na ngĩrĩa kwene na kwao. Nĩ ũguo. Nĩ maigua. Tũrakora-ini. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Montare Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria mweke wa kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura. Na rĩtana rĩa abithaa mũnene wa IEBC gĩcigo-inĩ kĩu Bernard Kimani akiuga matanyĩte kwandĩkithia aiki a kura ya 2017 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Na atongoria a kĩũteti hamwe na ikundi cia mũingĩ nĩ mahũrĩte njeki kambĩini ĩyo ya IEBC makĩenda andũ ethĩ matikahũthie mĩhang'o ĩyo. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Maabithaa a kamĩtĩ ya IEBC nĩ magacarithĩtie mĩhang'o ya kwandĩkithia aiki a kura matũra-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nginya tarĩki 28 mweri ũyũ wena. Mwena wa Roysambu abithaa wa IEBC Bernard Kimani augĩte manyitane na ikundi cia mũingĩ, atongoria a matũra, athure ona kanitha gũtigĩrĩra andũ makĩria nĩ mareyandĩkithia. Twageria kũrania nĩ njĩra irĩkũ ciothe tũngĩka na nĩgetha tũhote gũkorwo tukiongerera namba cia wĩyandĩkithia o mũthenya. Nĩ matũhe maoni tofauti maoni mega ũrĩa tũngĩhota ku-improve na numbers citũ. Kwa ihinda rĩrĩ rĩa mweri ũmwe Kimani augĩte maratanya kwandĩkithia aiki a kura 17,000 mwena wa Roysambu gũkũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte magĩtanya kwandĩkithia aiki a kura 43,000 na gũkinya aiki a kura 197 mwena wa Roysambu. Kĩoguo input yao yuma na bata mũno tondũ meciria maitũ rĩngĩ no twĩcirie hana nĩho hena andũ no rĩu tondũ nĩo aikari na nĩo atongoria nĩ moĩ tũngĩtwara kiti itũ haha nĩ tũkũhota kwa chief target itũ tondũ o kiti tũraiga no nginya register andũ 50 per day o per day. Nĩ mĩhang'o arũgamĩrĩri a wadi thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi Kimani Mũgo wa Zimmerman na Mwangi wa Ithira wa Gĩthũrai manyitĩte mbaru makĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na njĩra nene nĩgetha meyandĩkithie. So far so good na andũ nĩ marenji mobilize. It's a high time mũndũ agĩthiĩ kuoya kura amenye nĩwe wetwara na athiĩ kuoya kura nĩgetha athure kiongozi atekwĩrwo nĩ mũndũ abatie gũthura. Tũkĩte gũkũ ku encourage andũ menderee kwĩyandĩkithia mwena wa Zimmerman kwĩna kũndũ kwa base andũ harĩa base road andũ nĩ mareyandĩkithia Mirema Njathĩ-inĩ harĩa Njathĩ-inĩ primary na kwa Sifondo nĩ mare encourage mayandĩkithie. Koguo tũrahoya anake aitũ matuĩke a kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo matuĩke a kũnyita itemi mwaka ũyũ wa 2027 nĩguo magahota make decision cia bũrũri ũyũ. No na ũkĩrora ũguo nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa wandĩkithania kũhĩka kũruta na ihenya ibandĩ rĩrĩa yuthi macihoria. Mwena witũ na especially Nairobi Roysambu ibandĩ ciĩna gaciro hanini na tũrona gwĩ kũndũ tũraigua nginya andũ maratwarwo ibandĩ nginya mĩrango-inĩ kwao. Mũndũ wothe ũtarĩ na kĩbandĩ nena document ya kuonania nĩ citizen angĩũka hakwa wabici Gĩthũrai nĩ ngũmũteithia nĩ kuona kĩbandĩ. Tũrahoya thirikari na tũkoretwo tũkĩarĩrĩria na DCC magerie kũharakisha process ya ibandĩ na tũranyitanĩra na Sifo nĩ ũndũ wa ibandĩ iria ciothe cigĩtwo kũrĩa ofici-inĩ na citiragĩrwo tukageria kũmobilize vijana arĩa ma-apply ibandĩ na matirĩ maragĩra tondũ cirĩ ofici tena makĩria 600 ci harĩa DCC na citirĩ ciroyo tukageria ku-encourage vijana moke nao. Ngeribatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau.
Twaruke kuria gicoini kuria honge cia ugitiri ni ciranire kugacirithia ugitiri wa muingi hindi ya mambura ma thiguku ya Easter. Munini wa munene wa borithi Gilbert Masengeli no aheanĩte ũhoro ũcio agĩthũrima ikĩro cia ugitiri mwena wa Mombatha. Hamwe na ũguo nĩ athingatĩte matereba matũgĩria wĩigĩrĩrĩki nĩguo gwĩthemana na hathara ya mĩtino ta ũrĩa Francis Madi aratũmenyithia. Akiaria hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩo hĩndĩ mwena wa Pirates kaunti-inĩ ya Mombatha, munini wa munene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Gilbert Masengeli oigĩte nĩ manyitanĩire hamwe na mbũtũ ciothe cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũrĩa Kenya marathiĩ na mbere na gwĩthambĩra. Tukiwa hapa katika Pirates Beach, tumetembea hapa kama multi-agency team ya National Police Service, ya KWS, Kenya Defence Forces, Coast Guard na National Intelligence Service. Wote tumeshirikiana kuhakikisha usalama wa beaches zetu zote katika hii eneo ya pwani. Watu wanasherehekea Pasaka kwa usalama. Athiĩte na mbere na kũria mũingĩ guothe bũrũri-inĩ gũkũngũĩra mambura maya na ũmenyereri mũnene mategũkĩrũkia ikeno ciao. Na pia tunataka kuhakikishia wananchi wengine kwamba mnapoendelea kufanya sherehe za Pasaka na sherehe nyingine zote, huu wakati pia you do everything in temperance. Fanya kila jambo kwa kipimo na mchali maslahi ya wengine pia. Kahinda-inĩ okau athiĩte na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ matereba gũkorwo na ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya barabara. Accidents kweli zimekuwa, lakini kupitia kwa NTSA, kupitia kwa traffic enforcement na kwa kila matereva pia na kwa sako zote, tunatoa ushauri kwamba wakati huu wa msimu wa Pasaka watu waende wakiwa wanaangalia maslahi ya wengine barabarani, wasiendeshe makari wakiwa wamelewa, waende kulingana na sheria vile zinavyoturuhusu. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa kaunti ya Mombatha gwĩkĩrĩra mũkana ngari ciothe iria ikuaga makĩria ma tani 10 kũhũthĩra barabara nene kaunti-inĩ ya Mombatha ĩta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano na mĩtino kaunti-inĩ ya Mombatha. Magari yote ambayo inazidi tani 10 zitakuwa haziruhusiwi kutumia barabara za Northern Mainland. Hiyo ni barabara kuu ya Mombasa Malindi, barabara ya Links Road, barabara ya Fidel Odinga, barabara ya Ras Kisauni, barabara ya Old Malindi Road na hata ile barabara ya Mshomoroni, yani barabara ya Zakim Road. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mokome wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rongai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia agecira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderio Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wa Karede araigara nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha nĩ njũrũ cia ũciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica, o hamwe na mĩũngũrwa ya mĩthemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ũkogũra mĩũngũrwa ya mboga rĩu mbura ĩraura. Hũra 0769 529 449 waranĩrie na Jerry. Wĩ mũnyiti ũgeni Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha.
Hybrid, advancing technology in agriculture. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farm Fix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwatikia ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũkagetha. Amigad kuma Farm Fix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farm Fix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farm Fix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka. Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Photo
igũrũ nĩakũririe rĩtwa rĩaku nĩgetha kũmenye wega wamwĩrira nĩwe ndũire ũtũraga tũrĩ ũtũraga thĩna igũrũ nĩ irathira ciũmbe ciothe ikweherere ũtũire tũrĩ ũtũraga ũgũtũra tene na tene ũtũire tũrĩ ũtũraga ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro ũtũire tũrĩ ũtũraga reke ngatũrania nawe Osia kuikume lugha
ciake Ngai ũtũire ũrĩa tũraga atũre tene na tene atũire ũrĩa tũraga ndũrĩria kĩrĩgĩrĩro atũire ũrĩa tũraga ekenda tũrania nawe atũire ũrĩa tũraga ndũrĩria thayũ wa mũciĩ atũire ũrĩa tũraga ndũrĩria thayũ wa ngoro atũire ũrĩa tũraga ndũrĩria ũgima wa mwĩrĩ atũire ũrĩa tũraga ekenda tũrania nawe etagwo muigai wa Njoroge rũrũtagwo we ũtũire thaa thita mũthikĩrĩria ikehoja wega na ndagĩka 22 mũciĩ tukinotana Inooro FM. Good afternoon isa kwira gũtwarithia atĩa kũrore kwana atĩa we nĩ ũramatha kana we mũciĩ ũhoreire okĩre indo ciaku rĩngĩ mũta family nĩ mwacemania kĩndũ wa Easter nĩ hĩndĩ mũreharĩrĩria nĩguo mũndũ akorwo agĩcoka kũrĩa acinagĩra nyoka ya gũtongoria gĩthiĩ rũgendo rũu rĩngĩ nĩ hĩndĩ wĩ ngari-inĩ ũrenda nyũkũrĩte ũkiuma Nyĩrĩ ũkiuma Embu ũkiuma kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga ũkiuma Naikuru ũkiuma Nyandarua wauma kwanyu Gĩcagi nĩ hĩndĩ ũracokereria taũni nĩ ũndũ wa kũmatha reke Ngai gũkinyie thayũ ciana nacio ciĩ holiday icio tũrahoya Ngai atũhe hinya wa gũcirera atũhe hinya nginya wa kũmũprovidera matikage gĩa kũrĩa matikage gĩa kũnyua matikage gwa gũikara ũmũthĩ gwĩ tarĩki 6 manandirori maingĩ matirareka tũhuhie ũguo nĩ kwĩkonderera na cia nyũmba ona cio Ngai akũhe amen si ndio tondũ hena andũ aingĩ mũno mekona-inĩ mũndũ ararigwo nĩ nakũ randirodi ndarareka ũhuhie kwĩna andũ angĩ metagwo agent rĩu kaba randirodi ũkĩra agent nĩ ndera we agent nĩ kĩ mekaga kũharakisha mũndũ harĩ gwitũ ũngĩcererwo kũrĩha rent rĩ ũrengagĩrwo thitima na nĩ ũrĩhĩte thitima una token so nĩ wĩkĩte token already but ukichelewa mahoragia thitima harĩa thĩ na token ciaku nĩ wĩkĩrĩire kwanyu mũrĩega atĩ no ũrĩa nyũmba gũtonga nĩ kwega okay wacoka rĩu ũkarengerwo rĩu maĩ no ũrĩa nyũmba ngaitonga nĩ njaha hau no tonga wokĩra utakire gitoga utakire tiga karinde ngũria kĩũria tatwĩrĩre rĩngĩ wega tatwĩrĩre rĩngĩ wega atĩ nyuĩ mwacererwo kũrĩha nyũmba mũndũ angĩcererwo kũrĩha nyũmba gwitũ rĩ kũrĩa rĩu ikaraga in fact ũndũ ũcio ũtũrakaragia mũno ũrengagĩrwo thitima no ũrĩa nyũmba no thitima tigĩ kĩngĩ-inĩ ũndũ wa mbere we nĩwe wĩkĩrĩte token ciaku so they are not supposed to interfere with your tokens. Wow. Yeah. Wow. Akire token ciaku. Wow. All right. So maba kũrengera thitima harĩa kera rĩgambaga twi ega gwaku gakarengwo waikara thikũ igĩrĩ ũtarĩhĩte eni waikara thikũ ingĩ igĩrĩ rĩ rĩu ũkarengerwo maĩ tondũ mũndũ mita yake ũkarengerwo maĩ rĩu mekaga ũguo nĩguo makũige uncomfortable makũige uncomfortable ũgie pressure ũrĩhe what nĩguo complain ũra complain ndehe token ciakwa yoke ũcirenge no maũndũ macio mareka no ndũrarutwo nyũmba aca ũrĩa nyũmba nĩ ũrarakara wega nĩ kũrĩa njikaraga mangĩka ũguo rĩ ai no tawa ingĩgũra nĩekĩrĩte wa itarĩ thitima na maĩ kamĩtũngi ũrĩ kũgĩra hau ũguo hau na nĩ 2020 ũguo ndũngĩtecwo nĩ kũringanaga nĩ itonga makĩmenyaga makũigwo tarĩ na thitima hau hena mũthoni nĩ agũkũgia we nĩ ũkũgia ko tarĩ na thitima tondũ gũkorwo kwaga thitima nĩ kuga wage wifi na citũ ciamenyerire nduma ithuĩ tũtagĩbatara atĩ gũkorwo atĩ tũhoreirio nĩ agent tokeni tũkĩagaga tũgakia toci tokeni nĩ kĩndũ gĩa kũgiria mwana akome atĩ rĩu
thori kwaga ri nikuga wifi ni yaga wina wifi ngiye wikaraga atia we ni ukuria wina wifi okay is a necessity. Wow. Rwaka ni rwaka necessity no niko ni necessity ni rwaka estate estate ni necessity nikiki mwina kio nikiki kirahuthira thitima ona ngwenda gukwira internet riu ndihuthagira thitima internet nikiki riu gikomakagia thitima ya rengo gutikina kindu wigite fridge no githuke wina fridge nikiki tuge riu agent riu arenda gugutesa ni arenga thitima ndungihota kuhiuhia ngima tondu microwave ndikuruta wira na microwave angĩhota kũhũra nguo bathi tondu no ya thitima na tuge ni arenga mai na gwĩthamba bado ni shower hot shower riu ndũngĩhiũhia mai ni shower ti karai niki kihuthagira mai thie abotie niki kihuthagira mai guthie ta witu arogeria gwika uguo ate kumuherithia kwanyu ni kumurengera thitima na kumurengera mai akiriga niki itarareha tutamaragia na kende na tumitongi twi aikana na mathitima make na na mai mau make tondu niki ndireka ni shower hatire ni karai we guthitima gutire fridge ati riwete haria thi kugura gitoci giki kia 300 giki kigusagio karuri giu ngagiceta haria kona-ini bedroom ni yake murathie kuona ki bedroom ni yako mulikana to na thimo ni yagukomeo yake ya gukoma bedroom ni yako mulikana toci mugakoma hiate kwanyu turehaga thina na thitima ndi ihoririo gutire kurutiro indo nja andie ndona ni ungikara biu tarihite ni ukwandikirwo riu marua request to vacate request yako vacate request to vacate gwito zamana ya mukondoro hana waku au murango-ini wakora na TV gaku ka mugongo au murango-ini wena kuburi kandikirwo the management wishes to notify that it is your time to vacate ko wishi maravishi Dokoro. Okay, no, sorry for any inconveniences, but you have 3 days to vacate. Please. Ngai heria. Ngai nego tutongia. Muthikiriria Ngai nego tutongia tuikara ta wakarindi. To request go vacate. Yararuga mothe by the way ni Easter. Ndiregete guturugira. Twarugire Good Friday. Thursday bado Holy Thursday twarugire. Wednesday twarugire. Reke tuge turi ahutu o wega. Na Kristo ni muriuku. So twina appetite. Na ni uroete o wega. In fact mothe muthikiria roria kai ureire ki. Ati no kurwa turarwa guku no bara turarwa. Na weru wongerere kururia nyahunyo ici. Igire. Niguo gucokeria to ni gucokeria ukorwo nawe ni wa mwanura wega ona mundu ungi tukuhura ni tukuhura uyu wa kiria ona Alice wa Thika bara yake ikoretwo igitwo ni tugukorwo tukimahura ndukireke tukamahura mande at least umuthi maigane acio maigane acio niguo riu mande ri tugakorwo twina ngi tucaririria ngi ti gucaririria meho ni makoretwo makirirwo muno mundu akeyatha no menye to ateti etiri we no rehage andu makuku ona muthikiriria witu ikonyagio ni mutumia ukamurehe haha ciana ici irakong'atherio gacirehe haha kana mutumia gikonyoragio ni muthuri na ni andu ngihota kwiyuriria we are here turi haha to ateti mande yes turi kuma na tutikamakionuka na kana ni president ginya preso ginya US Trump ona bara eno ne megutiga nona bara eno erarwo guku racia iyo ni guthira no thiko igerera itaisha no Mondays ivoko erogaga meario guku na icuri gutire bara erithia na mbere guku ni aini koja ni makoretwo na rungathio ruru muno aini na andu aya na aciari aini aciari aini igua mundu rajuria atiriri wa karindi tondu we you mean ni gukombora ukomborete na niguo thakaga na nyoks unigua he mundu ungi bado ni niona ningi we ni ndiramakio niwe ndokorwo ni niĩ randirodi wa kũu wa karindi ni o ma requestaga
Akarede no amari kwa cokereria turuge oro ri muthikiriria no kuria gwa 22989 na no marauga ate kuria gwa Kamode Elijah Njoroge kururia akwira umwongerera iboko ingi igiri nigetha ta atua gucokeria properly Kiori wa Rubena are mucori mwena wa Moro arageithia arimia waru umucori Moro mageithike sana wa Karede egeithia Kamode etako Bishop Alvin agikonyo kuma Kiira the Kagema kanitha gutire Ngai no cionga no cio nĩ rwĩmbo aretia kanitha gũtirĩ Ngai auga atĩrĩrĩ kanitha gũtirĩ Ngai nĩ true kanitha nĩ kũrĩ Ngai nĩ true kila mtu na reason zake hau hokera ucio nĩ ũbatiĩ iboko ndũmĩrĩria hatirĩ tũrĩ tũramĩarĩrĩria ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo atarĩ kĩrathi out of topic nĩguo kũmũcokia ta rĩu Kareba Mũkũrinũ arahũra ndĩ studio nĩ iboko icio rĩu nĩ mbara aretia no ũngĩ na ndiwageithio nĩ rĩrĩ mwarimu Mutahi wa Nyĩrĩ rĩ gavana mwarimu Mutahi wa Nyĩrĩ ndĩahũrwo iboko igĩrĩ ũcio nĩ angĩahũrwo nĩ akoretwo atarĩ na mũrũgamo angĩahũrwo cia tangaza msimamo Munyere wala neta asante sana na musisahau Nyakanga wa Murang'a ũcio no ũrĩa Nyakanga wa Murang'a we ndotige kũmũgweta Hello Beans. Hello Beans. Ateke. Karebo. Atete na mitambo-ini tondu urathimo nyingi. Awe mitambo-ini kwa Inoro. Yes, my brother Karembo Kasong. Mani guetwo ni ndege mani aya matiumaga Inoro etagwo Johnny ikanga rĩake rĩtagwo Kenny Johnny nĩwe ndereba ikanga narĩo nĩ Kenny mani mena nganya njega hata kĩrĩu nyumĩte na gũkũ nĩ Inoro nĩ inyuĩ mũrathikĩrĩrio mũkĩaria mũgĩtuhũka mũkamenyaga mũrarĩria andũ mirioni nyingĩ andũ agima nĩma Kahoria rũ kamera mahoria redio twarie atĩrĩrĩ Karembo atĩ wauga umĩte kũ nyumĩte na gũkũ gwĩtagwo Mĩhandarati Mĩharati nĩ nganya-inĩ kĩ haha mari kĩrauga mwaki rĩu mwagũrire ngari ciake ngari mũthiae mũmboekete rĩu niĩ haha mari ndĩna thii tũthikĩrĩirie Inoro wa Karĩndĩ na kamũndũ ũgwĩtwo Kamonde mũtũkeneti ithuĩ no gwĩthekera mũthiaga na personal nĩkĩ nĩ amathiaga nacio tondũ ti Kamonde na ti niĩ wagũkĩaria ũhoro wa Jeff Kuria Gari no nĩ irathirathirire gũkũ Nyoksi athiĩ Rotiga nĩ mũturiũkaga na nduthi rĩ tiga nĩ mũturiũkaga na nduthi gũtakĩrĩ ngari ĩngĩ yũkaga umenye Ng'ang'a wa Njoroge Ng'ang'a mani kaba mũngĩrĩ video call-inĩ muone kĩnganya kĩrĩa kĩkuĩte mani na ũrĩa thii gũkũ maramũthikĩrĩria ũkĩaria mũkiugage mĩario ũmenye mũrathikĩrio nĩ andũ mamirioni na mamirioni gũkũ Nyandarũa nĩko gũtũthomera mũthuri ũyũ kĩgũtũtara Nyandarũa nĩ Kamonde mani na wa Karĩndĩ mũrarĩa rĩu ũratũtara nĩ ũndũ wa kĩremba mũnene rĩu rĩ haiya kĩremba kĩauma kũrĩ ndeto-inĩ icio ũthingu waku no mũndũ tawe ũngĩguna Kamonde nĩ niĩ no ngũrotere ũru niĩ ũkĩagĩragia na nyinyi Bye Karembo witũ we love you no geithanie mũno Kamonde kahĩtũkĩra ndĩkarotere ũnatia na nyinyi ona kahĩtũkĩra harĩa athuri matirakarĩria kahĩtũkĩra harĩa atimia matirakarĩria harĩa airĩtu matirakarĩria kahĩtũkĩra harĩ kahĩũ kaigua Kamonde
Karembore. Gari go gari nä igä yao na yao ä ya Jeff na ya Nyoka rä u gå tirä no Jeff no ya Jamo ndä roundabout ä rä angä ngä batiä gå kinya gå kå ya Jamo tå tingä taratanga aya ndä onake ndoä nä arä ametå kahauja akä rå gamia matatå ametå kahau akenja ake kamwende kamwende nä aitä kä KBS turacoka riko ndä na ngari ä rauma hakwa yakinya hau shooters ĩkahora
etagwo mwarimu Zakari wa Ndaro rĩu rwĩtagwo nĩ thakame na twĩna ndagĩka 17 itigarĩte ikĩhanda thaa 7 tũruge reke ndĩmarugĩre tondũ tũkĩruge na ihenya nĩguo mabange raini matwĩre karĩ makwenda irio na ihenya tũingĩre in the kitchen mũtu ũyũ watwakimire hĩndĩ ĩrĩa ũmenya thĩna nĩ rĩrĩ mũturire gatombe tũruge nĩkĩ mũturi wake ambia kũrega irio mũtu na nĩ wabura ũyũ twakimĩte ũmũthĩ thigũkũ mũtu ũyũ twakimĩte Thursday gũgĩtuka tũkĩremwo kũruga oe ũkanda ngetu cabaci harĩa tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ wa karĩndĩ ngandĩra kidogo tu reke ona nĩ mwaki ũtagwakanĩte wega nĩguo ngwendaga kwamba gwakia hanini kandaga icabaci icio wakina Esther Du mũrĩ mũtu ũyũ nĩkĩ mũrekĩra maski nĩkĩ maranyita maniũrũ mũtikande cabaci icio ithe toinyo mwacing'athiri nĩ mũtu ũrĩa ũhana kamuci aca nĩ mwega tũtingĩte irio nawe tinangagia rĩrĩ tinangagia tũngũrũ hau nĩ ũndũ wa ndengũ iria ũrarĩa chapu na ndengũ mũthĩ nĩ thigũkũ ndengũ icio nĩ njega twatherũkĩtie Wednesday ndengũ ici ciĩkĩre hau ĩkĩra gatũngũrũ ngĩra cumbĩ chapu icio nĩkĩ kairagucoka yesi tu imandathi oko ndirakandika ni undu ogwe ragucika ri ngai kanini muikia maguta-ini ni njega ikira ndengũ icio ikira riri njoera kire muiko cio tiga guthambia koroga naguo guo gitunguru uyu niki warugite warinde ndengũ-ini icio ukoroga naguo guo ikira oya kiria oya njahiria ikira hau nyatahe ni njahiria twatherũ no ikwari na ageni ikira hau njahi icio tukanie na ndengũ ikitherũke ongerera maĩ twĩkĩre boikire tũmaĩ tũnini tũgũcoka twĩkĩre rĩrĩ thubu botiga gũcama wa karĩndĩ botiga gũcama ciĩna cama chapo nĩ kũhĩa ciahĩa cirahĩa ũguo cigĩrĩra haha nĩ hĩu chapo icio reke stew ĩhĩe reke stew ĩhĩe ĩkĩra kamũcere karĩa karĩ ga Tuesday stew-inĩ ĩkĩra ga stew-inĩ kamũcere kau tiga kũmakio nĩko kũgucoka ti ũru gekĩra haha nĩko nuka karanuka na thĩ ĩkĩra hau akarĩndĩ gekĩre hau ai nĩtũreke gaka nĩ kanyama tũrekĩrĩte kanyama gaka nĩ gaburi karĩa gakuĩte ona nĩkĩ ũrauga ũhoro wa mbũri gũkua kahe mũndũ mĩrĩ yaĩ muoyo ĩkĩra hau nĩ gũkua yakuĩte kĩrĩ kũringwo nĩ ngari ĩkĩra hau stew-inĩ tiga gwĩkĩra nyanya nĩ ikũgagata twekĩre nyanya na ĩkĩra maĩ rĩu oya maĩ mau ĩkĩra ng'ang'a Njoroge nengeraria maĩ mau mena mũtũngi ũkana mo ũguo ĩkĩra ha stew-inĩ ĩno nĩkĩ ũrathima mandĩkĩre mothe ĩkĩra mothe wĩ maigane ĩkĩra ongerera cumbĩ icio biribiri cige harĩa nĩ mekũrũma ũguo na inyuĩ mũtige gũthara na thani mũturi aya nĩ tũĩ mathaa maku me hakuhĩ ake twambe tũhe mũturi tondũ nĩ wĩra araingĩra mũcino ya thani kahora kĩamani mũndũ ndarwagĩra thani kĩamani ya thani kahora ũyũ nake karwĩmbo kũrĩte ki kũrwĩmbo ya thani kahora kororia wa gatũndũ oya thani kahora no tige irumi kana njuge ndũkũrĩa gacagua kana thani cicierĩ ũkana cicierĩ nĩ ũgũtwarĩra ũkana thani cierĩ nĩ ũgũtwarĩra na mũrĩ harĩa na kũroria mũkĩaragia mũrĩre harĩa kũroria na gacagua ũka no ũyũ no
One kule no huyo. No roya thani thatu. Oyo. Otu wa muratha. Jafuta thio kora mundu ucio. Ana wa muratha. Wa muratha tie kuya thani thatu, oya thani imwe. No wa muratha. Sabina. Sabina hera thani ne giciko kimwe. Oya giciko kimwe kana ngoringe. Oka araira ini ha mwikirerwo. Thubu mekirire kando. Thubu mekirire. Nikamatukanĩrie. Iciko nĩ ciathira, iciko ciathira rĩu. Kamau akang'ethe ĩkĩrĩrwo thubu ehere haha raini nĩ no ũyũ. Ũyũ moka na Kamau akang'ethe. Waihũra. No waihũra. Waihũra ndũkũrĩa nĩ ũraira ngoro. Waihũra ndũkũrĩa. Kenyiria nĩ ũgũtahĩka. Waihũra. Waihũra ndakũrĩa. Abe athondekwo nda. Thiro nĩ Waihũra. Ndũgaciruta irio reke citherũkage o makĩihũragĩrwo. Reke citherũkage o makĩihũragĩrwo. Waihũra ararakara nĩkĩ? Nĩkĩ Waihũra ararakara? Ithiĩ na nĩ wambia gũtahĩka ona ũtekereirwo ndeke ndauga ndũkarĩe. Wĩna kenyiria we hera. Kwenda kabisa. Kwenda. Nĩ haya. Aya ni aya mena nginya escort. Ha mũndũ. Ũyũ mwecimu nĩ ũrĩkũ? Aha. Yai. Methu. Aha na methu. Moka na Mutahi. Mutahi wa? Kahiga. Wa Nyeri. O gavana. Kaime kũrĩa. Kũhe gavana. Acha. Gavana hera nĩ enyeji mararĩa. Tũkũmũrugĩra cianyu cia VIP tũtanathiĩ mũno. Rĩa ikara ihare kanyaki-inĩ. Kororia ndo tiga nĩkĩ ũrarora Kacagua na Wanyira ria ikahora na mwaranirie mutige kuruma na tiga gũkuhanĩrĩria mũndũ ndetekeria gũkuhanĩrĩria no mũndũ gwĩtwo Kacagua na kũrũria andũ ndetekeria gũkuhanĩrĩria aya angĩ ang'ang'aga no cio nĩkĩ ararũmia Kamau akang'ethe tiga kũrũmia Waihũra nĩ egũtahĩka nĩkĩga Kacagua nĩ gũtahĩka ũratahĩka Kacagua nĩ gũtahĩka ũratahĩka tiga kuongerera njoroge kũrũria tiga kũmuongerera ciaku. Mũndũ wothe wĩra-inĩ nĩguo kũ igũrũ 22989 na ihenya. Mwĩkĩrĩrwo mweherete. Michael Ndegwa. Ũka. Ineka Joy. Joy ehera haha irio icio nĩ igũgũthũkĩra. Karoka gĩconokaga rĩu karaburaci nĩkĩ? Joy ũka. Ũka wongererwo irio nĩ njega. Na ndĩcokete gũcagũra irio mũno Joy. Nĩ aracagũra irio mũno. No gatua mata. Nĩkĩ ũroka ũgĩtua mata na rwere Joy. Kathĩyũĩ. Rudia kama vile kwa mtoto nisisahau. Na mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 11. Riri noni ũka wa irio. Riri noni ũyũ nĩ wa US. Tia gũka ũgĩtuaga atĩ tondũ wauma US. Ĩkĩrĩrwo irio harĩa riri noni. Kwanza ena nginya ikondo. Waruta ikondo kwe. No ũkĩenyũrĩ iria yangĩ kana ũrĩhithe. Marenda kutunyana. Waihũra ndũkũrĩa ikorobia angĩkorwo Riu mariko rĩa Simon Kamonde gwĩhoka nĩ mwagĩikia matatha rĩu. Ahũnĩte. Waihũra tiga kwerũka. Na no Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza. Na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain coke washer na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta Shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Wai Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Ng'ang'a wajerogeroka ikihaja tha mugwanja. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda.
Right, ikihada tha mugwanja ni ukuigwa ati kiama gia icungwa kia ODM gikinyiririe kuga no kirenda power. Andu ethi no mareyandikithia tariki ya kura mubango-ini wao wa Niko Kandi na borithi kuga ni magacĩrithĩtie ũgitĩri hĩndĩ ĩno ya mambura ma Easter nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ. Rĩu tũkomane thutha wa ndagĩka 9 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Unajua ukiwa na payslip yako tu, unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Hebu nieleze kwa sauti ya upole. Kanyoro wati boro wale. Ararega irio ni kiriu. Nikorega ararega irio. Ati ni makurio ni nda. Na Easter. Waihura mwena maiko njeka niki kiramuriria. Manyitirwo. Nikurira murarerera irio. Mukuria mwatiga kinyiria. Na kiwaihura. Ati yaki Kamonde hakuna siku tatupikia chakula mzuri. Na leo ni sikukuu. Chapo si agethira. Wairimo kuma Joro. Tigano. Alvin Bishop kuma Kiairathe. Auga ni aria. Kamunde tombo gate ugituria mundu muoyo. Ona akoro no uguo icio ciaku ndikuria miriga Kiambu. Ucio ni kuhuna hune. Kamunde convince me to eat bila kuinterfere with my health. Martin heri wa Kirengero. Fata ni unywe tumae warikia kuria. Wakarende the day that you will eat that food you will die. Kama Bishop, isi rare ona wetekio Bishop. Kama chakula zilikuwa za mjamzito atazitapika. Asa tuirio toto na no mutheki wa Kianjata ni agira round 2 gacaguo batu gutahika keherera andu utahika ine Njoki Murigi Njoki Murigi na Gerard wa Kiranja ni mari hakai boke ya marathi oyo Esther du haha Solomon Kimani wanyina wa Dishon ria IPO no thaburia yathie ku no na thaburia kuhora wa muya ai cia kwanegera muturi wakarura wanyoto warikia na thaburia ti gũcũna yothe ira. By the way, Governor Kamau wa Kang'ethe ena gĩtĩ araheire gĩturwa araugire ni treasurer awa menyota yothe ya Ngogoyo na no mesi ni content ai ni content akire content Ataugira ata kama wa Kang'ethe ndonenie treasurer muigi wa kigina kia wa menyota othe a Ngogoyo murigaga mbeca ni kuigagwo mbeca ndoko makona mbeca ciake oguo gucanga gwikenera kwanyo manyota mugacoka riu nie ndiramaigira andu mecire ni content akire content. Hi Machiri. How are you? I'm fine. Yes. Happy Easter. Happy Easter. Happy Easter to you. Karibu sana. Ariana treasurer. Asa. Ndakiuga ni no rukenda ugethinju. Asa. Ndiye ndino ataraheirwo mararegire. Asa. Mararegire. Walikata? Walikata. Mararegire okuria ciothe no nyue ciothe. Mararegire. Tiga gwikira. Yes, mararegire by the is the truth. Marauga atia? Maraiga matikwenda matikumwenda hau. Gitumi? Gitumi ri. Murire na munyuire. Niakonywa kegere. Egukunda makiri. Ni mararegire. Mararegire. Niguo kugaga ati kigena. Ndakiokerwo kigena. Kuratwikire onywa ngiri ukaria 50. Matike majority. Ate kuratwikire atiriri by the way. Kuratwikire ati ane obisi ciothe ciacokaniririo ri. Ari meraga manyue gathuri. Yakanywa mamizinga. Ukenetio nä kä tondå kenagira thä na å guo tondå nä ndona ndå rabataire kwä hokerwo na nä itagwendaga kå rå gama å guo nä ndaugä te nä mwacagåra nä sawa moka gå twä ra bahithe wä ira rå cinä rä tå kä handwo batha inya rä å raigire gakarä ndä abatiä gå kå rwo kä araugire atä
Niĩ mũturi. Uga na ni njuge. Atia. Uga. Uga. Asa, niĩ reke twarie ma. Araigire atiriri ati ukorwo kiria. Magwana moira. Ogeria wekera video. Ndaugire Kamau. Ya we tatera ai kore hapo be. Ndaugire Kamau. Nawe arauga ri. Gotire asa gotire. Ona mundu. Asa gotire no turute clip kau. Narauga Gordon ni. Asa no turute clip. Bogua. Bogua tondu we haha ri. Ate Gordon ni akorwo ki. Bogua. No raririo horo cio wothe. Kamode. Etagwatia. Kamode. Ni. Tiwe araugire ha. Ai asa ni maundu macio Kamode ni. Ni ndikoragwo namo. Ha Gordon ndiraugire atia. Gordon. Aure roigire ni ndoiga hawa kariri tonu we haha. Ni ndikiariria mundu utari ho. Ha Gordon. I don't. I don't. Oh ai. Na thaa cigana. Ndutite mathaa macio ku. Ndiraugire ndigeke. Tutige. Akili zangu sikuelewi.